Praise God, church. Nĩ ihinda rĩega tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũmũthathaiye, tũmũcokerie ngatho, tũmwĩre atũhere mehia marĩa tũngĩkorwo namo nĩgwetha tũtue kĩagĩrĩru mbere yake na mbere ya kĩgongona gĩake. Ngai tũhoe nĩgwetha twanjĩrĩrie. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho tukiraha kĩama kĩega gĩa ũmũthĩ kĩrĩa twĩkĩire gũkorwo twĩ muoyo ona gũcoka gũtũhe hinya wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku gũcokeria ngatho na gũthathaiya. Nĩ twacokia ngatho na twakwambararia mũno makĩria gũkĩra marĩtwa mothe, twakwĩra wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Twahoya Roho waku mũtheru aikũrũke rũcinĩ rwega, tũkĩanjĩrĩria akorwo hamwe na ithuĩ na tũkĩrĩkĩrĩria ngumo na ũgooci ituĩke cia gũgũcokerera. Nĩ twagĩgwĩta rũcinĩ rwega, ũkorwo hamwe na ithuĩ, Roho waku atũtongorie, naguo ngumo na ũgooci ituĩke cia gũgũcokerera Jehova. Na nĩ thĩinĩ wa wega-inĩ waku na ũtugi waku twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na twacokia ngatho. Amen. Tũkũina rwĩmbo namba 2. I
tio cigo cia gũtũtongoria. Nowe akiuga atĩrĩ, no makĩria gũkena-rĩ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai makaũrũmagia. Mwathani agocwo. Praise and team. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Akorono na nyona. Nipunguzie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Aya, tunataka kumsifu Bwana. Sawa sawa? Tupigie Yesu makofi.
odie bere ya Ngai omodada ye omogosho mwabararie omodo ekanyaga kade bere ya Ngai toigete maigo tumwabararie tomogosho tomoira nyagereire todo gotire Ngai oge hana nyonake gotire Ngai oge hana nyona hinya wake na dashi yake tigani otugi wake na hinya wake theni wametorere na ito totigere haya tore. Just take this moment and dedicate yourself to God. Just surrender yourself to God and let go to God. Just tell him to take the glory, to take the throne, for he deserves it.
Uguo nĩ uguo twauga tũkwenda gũthingata Mwathani. Reke andũ Ngai Mwathani tweterera mbere yaku ũngĩtuĩka wa gũtũigua, twenyihia magũrũ-inĩ maku Mwathani. Thengio nĩ gũtĩĩka ona gũtũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ Jesu Kristo, ũgatũgomanithia ona gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ũyũ tũtingĩwoya ũguo tũhũ Mwathani, no nĩ tũrenda kwambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani. We waragĩria riũa Mwathani gũgatuka Mwathani. We waragĩria mweri gũgatherũrũka Mwathani Jesu Kristo. We waragĩria andũ aku Jesu Kristo marĩ thĩ magokĩra Mwathani. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩkĩo twoka mbere yaku Jesu, tũngĩkiuga atĩ atiga nĩwe Mwathani. We nĩwe gĩtũmi gitũ kĩa ũmũthĩ, nĩwe mwene muoyo Mwathani, nĩwe mwene ũmũthĩ ona rũciũ Mwathani. Ũguo ndĩrauga Mwathani, ũguo tũrahoya Mwathani, ũmerirĩria mangoro itũ na moyo Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani Jesu Kristo, tũgĩgũthaitha reke roho waku ũmũthĩ atuĩke wa gũikũrũka. Reke roho waku Mwathani angĩgĩtuĩka wa kwaranĩria na ithuĩ. Reke Mwathani roho waku Mwathani angĩtũcenjeria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tũkĩte Ngai Baba tũkuanĩtie Mwathani, tũrorete twĩ kĩrĩma-inĩ ũtwarĩrie Mwathani Ngai. Twĩkĩre Ngai Baba ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ Jesu Kristo. We Ngai mũtugi Ngai Baba, nĩ twagwĩta Mwathani tondũ tũtirĩ ũngĩ tũngĩta Mwathani. Nĩ twakwĩhoka amu gũtirĩ ũngĩ tũngĩhoka tiga we Mwathani. Ngai we ũkoragwo ho ũmũthĩ, rũciũ na hingo ciothe Mwathani. Mathaa na mahinda nĩ maku Mwathani Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia Jesu Kristo. Tũtingĩgĩũka mbere yaku ũguo tũhũ Mwathani. Rĩu tũgũhoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũtheria Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Toka tũkuanĩtie mehia na mena magigi maingĩ Mwathani. Ngai nĩ twĩhĩtie, nĩ tũkwĩhĩtie, nĩ twagĩte gwĩka ũrĩa wendaga we Mwathani. Nĩ twagĩte kũrũmĩrĩra njĩra ciaku Mwathani. Tarora mĩciĩ itũ Mwathani ũrĩa hiana. Tarora icagi citũ na matũũra Mwathani ũrĩa kũrathiĩ. Atĩ andũ maranyitana oro ũguo, andũ maroragana oro ũguo, andũ maracukana oro ũguo Mwathani Ngai Baba, na nĩũĩ gĩtũmi. Ngai Jesu Kristo tũgagũthaitha, tũkwenda kuoherwo mehia nĩwe Ngai. Tũrĩ andũ ehia Mwathani Jesu Kristo. Nĩ tũgũthaitha Jesu Kristo tuĩke wa gũtuohera mehia maitũ. Ona rora mũthuri ũcio wĩhĩirie mũtumia wake. Rora mũtumia ũcio wĩhĩirie mũthuri wake Mwathani. Rora ciana Ngai, nĩ tũkũhũgũkĩire Mwathani. Twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai tũkĩenda gũtherio nĩwe. Tũkĩenda kuoherwo nĩwe Mwathani. Tũtikwenda Jesu Kristo gũkuruhana na ikuũ citakinyanĩrĩire Mwathani Ngai. Tũkwenda kũrathimwo Ngai, nĩwe ũtũtheretie Mwathani Ngai Baba. Jesu Kristo nĩ thengiũ tondũ watũtheria Mwathani Ngai. Nĩ tũgĩũkaga tũgakũgoca, tũgokaga hekarũ-inĩ yaku theru twagwĩta Mwathani ũgatũigua Mwathani. Twagwĩta na tũrĩ atheru Mwathani, nĩ tũrĩhoyagĩra andũ na makahona Mwathani. Nĩ tũrĩhoyagĩra ona cionje Mwathani igathiĩ na mbere. Ngoro citũ ona ithuĩ tũgĩthiaga na magũrũ tũrĩ onju Mwathani Ngai Baba. Tũtireka kũringana na wendi waku Mwathani Ngai. Tũgacakaya Mwathani ona nĩ ikuũ. Ũrona andũ maroragana oro ũguo bũrĩ Mwathani. We nĩwe muoyo Jesu Kristo. Tũgakiuga Mwathani, acio maroragana na rũhiũ Mwathani rĩ, tũtingĩhota kũmatuĩra no we rĩ, nĩ ũkũmona Mwathani. Acio nao mareka ũmaramari, wanangĩki, ũtoi Mwathani. Nĩ twametia na kũrĩ we Mwathani, na magarũre mũtũũrĩre wao Mwathani. Jesu Kristo nĩ twagĩgũtĩĩa Ngai. We Ngai mũtheru Mwathani, watuohera mehia kĩhiko gitũ, family citũ, mĩciĩ itũ, matũũra maitũ nĩ makwagĩra. Kĩrore Mwathani, tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku twĩna gĩko-rĩ, tũngĩkwĩra atĩa ũigue Mwathani. Nĩkĩo tũkwenda kuoherwo mehia maitũ nĩwe. Twerekereria harĩ we Mwathani, na nĩgetha Jesu Kristo ũtuĩke wa kwambararaga hingo ciothe Mwathani. Nĩma nĩ tũgũkiuga Mwathani, tondũ nĩwe ũmũthĩ na rũciũ rĩ, ririkana mĩciĩ itũ. Kĩhumo gĩa kanitha nĩ mĩciĩ,
kihumo gya kanitha ni kihiko mwathani na twana watuheire Jesu Kristo ri turathimire micii itu mwathani kwina mathina maingi turagerera mwathani tutingiaga gucakaya ni tucakaithitio mwathani Ngai ni tuguthaitha mwathani rora micii itu mwathani twakirehe athuri aitu atumia aitu ona ciana mwathani reke tulike kuringana na wendo waku mwathani na micii itu yarugama mwathani ndina uma na uira ndoka twahoya ni uri tuigua kanitha witu uri yuragwo to tutithahitie mwathani bururi witu ugwathanwo kuringana na uria wendete we mwathani ni twagigutia na twakwambararia Jesu Kristo hamwe ari itu mwathani maumire micii na mathina mwathani ari mutumia urari uri ni ndathie kanitha ngukwira atia Ngai o kanigetha rore na iguru umuthondekere mucii wake mwathani hari muthuri ukire ari uri mutumia uyu uri nake ni ta kigiki riu no riu mwathani ni akurorete hari urarigwo mwana wake ri na niguo anyuire ndawa ri ngumwika atia mwathani no turaroria maitho na iguru mwathani owe ucio muthukia wa family ucio muhuruja wa undu waku mega mwathani twamakumithia twauga mwathani ni muhote twamukaereria twauga atiriri ithuĩ tũrĩ ahotani ithuĩ tũrĩ atorania mwathani nĩ tũgwĩtaga na ũgatũigua nĩ ũtũhete muoyo mwathani nĩ twagũtĩĩa twagĩkũthaitha mwathani tũigue ũmũthĩ Ngai tũcenjerie mũtũrĩre witũ ithuĩ Ngai twoka tũhatĩrĩrĩkĩire tũrore ngoro citũ mwathani twĩna merirĩria ma ngoro citũ mwathani tũngĩka atĩa mwathani tiga tũkĩrorire na kũrĩ we mwathani tuhingĩrie mabataro ma ngoro citũ tuhure maithori maria turarĩra ũtukũ na mũthenya Ngai na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku mwathani twehererie ing'ũki Ngai twehererie ng'aragu twehererie mĩtino nĩ tũcakaĩte mwathani na ũgĩkenwo nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩa mũico nĩwe wĩnakĩo nĩ ũtwĩrĩte twoka nĩ ũrĩtũiguaga twakeneana bũrũri witũ Ngai mbere yaku mwathani Wewe uria kũrathiĩ guothe mwathani ni ũitũmi reke Ngai baba andũ aku matie kwĩhũra ithori Jesu Kristo ni tũĩ nĩ tũkũrakarĩtie tũhorerie ngoro citũ mwathani kani acio mararehe rũmena mwathani tiga nĩwe mwathani mũndũ ndangĩtuĩka president tiga nĩwe mwathani mũndũ ndangĩtongoria na gĩcagi mwathani twagĩgũthaitha itĩrĩria andũ aku Ngai maguta tucagũrĩre mwathani na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku tũgakĩhoera kuma president nginya ũrĩa ũrĩ thĩ nginya ũrĩa wĩtagwo chief assistant wake mwathani reke mwathani ũngĩtuĩka kũmaiyũria na roho mũtheru tũgacirika tũkanyita mĩgwate itoi tũkanyita mĩgwate corruption tũkanyita mĩgwate macio moru njũragano thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũninĩire ona mĩiyũro ya nina andũ aingĩ mwathani thengiũ nĩ gũtũthomithia atĩrĩ twakwĩhoka mwathani hingo ciothe maũndũ nĩ marĩgĩthiaga wega rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ twerekereria harĩ we mwathani nĩ ũrenda gũtwarĩria Ngai twarĩrie ũmũthĩ nĩ tũkũigua kiugo gĩaku gĩtheru mwathani nĩ tũkũrathimwo nĩwe mwathani nĩwe ũmbĩire ndungata ĩrĩa ĩkũheana kiugo mwathani twagĩgũthaitha mwathani ĩkĩheana kiugo rĩ mĩtongorie mwathani mĩhe ciugo mwathani reke roho waku mwathani ũtuĩke wa gũikũrũka na nĩgetha twarĩrio mwathani tũhonoke nĩgetha twarĩrio tũhone ngoro citũ ciganĩre tũkũgathe tũkũinĩre na tuge tũrĩ atoria mwathani gĩtũrathime rĩu ona tene na tene twĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ citũ na tũrahoya rĩrĩ ihoya rĩa wĩtĩkio o tũkĩmenyaga atĩ nĩ watwĩrire tugage atĩrĩ mwathani witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ ũthamaki waku ũke nĩ ũthamaki wako ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen mwathani agocwo na tũthiĩte wega Ngai nĩ tuonete guoko kwa Ngai
Riu nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua ikundi itiganĩte igĩthathaiya Ngai. Tũkwanjĩrĩria na praise team. God. Praise God. We want to bless the Lord with a song. Nitana wako dogamya wega negwone pere maodomathe nemagothira nowe dogathira mwathani Yeah.
Tuhingire kipindi giki. Karibuni. Tunakuomba utulinde daima, utuongoze hadi Kanaani, nchi tunayotamani. Baba, tunakuomba utulinde daima, utuongoze hadi Kanaani, nchi tunayotamani. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani, daima tufike patakatifu. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani, daima tufike patakatifu. Anasa zote za utumwa utuomba Mwenyezi, utusamehe tuone dhambi, tuokoe maovuni. Anasa zote za utumwa wakuomba Mwenyezi, utusamehe tuwenye dhambi, usokoe maovuni. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani, daima tufike patakatifu. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani, daima tufike patakatifu. Utushindie kwenye vita, utindie vishawishi, utushindie mwovu shetani, ushindi watoka kwako. Utushindie kwenye vita, tushindie vishawishi, utushindie mwovu shetani, ushindi watoka kwako. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani, daima
tufike patakatifu. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Nituhurire kwa ituruhio ringi. Thengio ni undu wa wira ucio mwega o hamwe na praising team. Ni migambo miega ya kuinira Ngai. Ngai wa moyo murathime. Amen. Praise team no mutuhe karwimbo kamwira our registrar okite. Tuthathaie Ngai, tuthie na mbere na guthathaia Ngai. Makiria owewe yorirwo ni thana ndugaruruke nikyo mudirikanaga makiriganira na ni watekire wega wanyonia ma ya ni wega makiria owewe yorirwo ni thana ndugaruruke nikyo mudirikanaga makiriganira. Mwathani agocwo. Ihinda riri ni tukwenda tutwarwo mbere ya Ngai ni gwetha tuhoere ciana citu, ni gwetha ikure cietigirite Ngai. Ciana ni ciuke, karibuni hapa mbele. Watoto wote kujeni, hata wale wako nje na waomba mkunje. Ni baraka na toto ni baraka. Ni kuhoya our Elder Clement atware mbere ya Ngai. Watoto karibuni. Sasa kuna moja ako na memory verse. Memory verse hakuna. Nimufundishe moja. Nimufundishe. Yeah? Nimufundishe. Aya, mseme, you say after me. Surely goodness and mercies shall follow me all the days of my life. Nani anajua hiyo? Kuja useme, mmoja aseme, surely goodness. Si mnaijua? Semeni. Forever and ever. Amen. Kujeni watoto. Kuna mwingine ako na moja.
kama tunakoja watoto. Kuna moja kuna memory verse au kawimbo moja kadogo. Tunakoja watoto na ni wengi naona wanakuja. Kuja. Kuja useme memory verse. Moja akuje. Praise God. Praise God kanisa. Praise God. Praise God again. Ephesians chapter 6 verse 2 and 3. It is respect your father and mother is the first commandment that has a promise added, so that well with you and live a long time in the land. Amen. Tumpie makofi. Praise God. Again, we have a memory. John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life." Amen. Makofi. Kanithani turugame. Ngai mwene hinya wothe nituoka mbere yaku tugucokeria ngatho tugakwambararia na tukoiga Ngai witu ni wagirire ni tondu tiga niwe ithe witu tutingirho muthenya wa muthi nikio turanyiha muno ni kumenya ati we wi mutheru na we wi munene Ngai wa matuini o kuu uri matuini ithe witu ni uratuona ithe witu na ni tuwe kuna baba ati hatiri undu tungihota we utariho nikio turagwita rucini rwa muthe ithe witu tukoiga tugithi na mbere Ngai wa matuini na kugathira ritwa riaku urio tuika wa guturathima. Thank you Baba ni tondu wa keo kia magegania watuheire gia ciana ici Ngai wa matuini tukimenyaga ciana ici Ngai witu niguo kanitha wa rucio nio Ngai witu thirikari ya rucio nikio turamahoera Baba ni tondu ni tuikuna ithe witu ati matingitoria utariho turakimahoera utoria ithe witu tukimenya ici ni ciana ndathime ni ciana ina talents ni ciana ina gifts na ni ciana wewe thureire tugakuria ithe witu mwega na mutura muoyo ati ithe witu maundu maria mothe ciana ici ireka awa mutheru korago umatogoretie Baba nigetha magatuika ciana ciekiene mahinda maria Ngai wa matuini ithu tugakorwo tutariho nikio Baba turamoria turakuria ithe witu ati umekire mbegu Ngai witu iyo roho mutheru iture thiini wao nigetha Ngai wa matuini ithe witu maundu maria mothe marikaga magakorwo ni makuhurana Ngai witu na mucukani nigetha Ngai wa matuini matikana gwe Ngai wa matuini mibango-ini yothe uria muru nikio turamambararia na kurwe Ngai nikio Baba witu makafe na thakame yaku nigetha ithe witu ituike ni ciana Ngai wa matuini wethureire ciana ina mibango ona ciana ina muoroto. Thank you ithe witu ni arothe Ngai wa matuini Baba witu makorago Ngai wa matuini makirora ciana ici muno tukuririkana Ngai witu arimu a Sunday school aria merutagira matare mushara Ngai wa matuini ukamahe that passion ya kwenda ciana ici na kumonithia Ngai witu wega wa kiugo kia Ngai ithe witu kituike wa kumarathima hamwe na family ciao nigetha ithe witu matikanerire wira Ngai wa matuini. Thengi ni undu wa aciari Ngai wa matuini ari ithe witu uhete Ngai wa matuini ciana ici
twika Ngai witũ wa kũmeka wega na kũmarathima nigetha ithe witũ ciana ici itikanage onaki hĩndĩ iria arĩ macukuru-inĩ ona iria ireka maũndũ marĩa mangĩ Ngai witũ itikanatuĩke Ngai witũ cia kwaga thengio ona nĩ arĩa Ngai witũ tarĩ nao haha Ngai witũ marĩ thĩinĩ wa cukuru boardings Ngai witũ ma secondary ona colleges ona university ciothe Ngai wa matuinĩ nĩ ciana ciaku na itwamarehe na kũrĩ we Ngai utuĩke wa kũmeka wega na kũmarathima na kũmagitĩra Ngai witũ maũndũ marĩa mekuo moru marĩa mothe maitagĩtwo nĩ shaitani mahinda-inĩ maya tuĩka Ngai witũ wa kũmamũrania na mau nigetha kanitha waku Ngai witũ utuĩke wa gũtherema twacokia ngatho nĩ twana tũtũ nini tũnyitĩtwo baba witũ nĩ tũĩ nĩ very delicate nĩkĩo tũrakũria baba utumenyerere Ngai wa matuinĩ ũtũgitagĩre ona rĩrĩa tũtarĩ na manyina tũtigĩtwo Ngai wa matuinĩ na aruti a wĩra baba tuĩkaga nĩwe Ngai witũ ritho rĩao Ngai wa matuinĩ ũkoragwo wa kũmarathima na kũmeka wega na rĩu nĩ thengio nĩ ũndũ wa kanitha wothe wa Mebũrĩ nĩ ũndũ wa ũhoro Ngai wa matuinĩ moire mwega Ngai witũ ona wa gũthomithia na kũgĩa cukuru Ngai wa matuinĩ ya ciana ici tuĩka wa kũmarathima na kũmeka wega na twahuguo twĩtĩkĩtie nĩ waigua wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo mũhonokia witũ mwende gwa classes Mwathani agocwo watoto waende Sunday school na Mungu awabariki. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega tũigue tũkĩnyitwo geni na tũkĩheo maũndũ marĩa me mbere ma kanitha nĩ our elder Kabiro registrar. Karibu sana. Kanitha Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe ona mahinda maya Ngai nĩ mwega and we thank God. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kabiro nĩ honokete mĩaraho ya ũmũthĩ Jesũ na niĩ twĩ ndogo handũ-inĩ ha kanitha witũ wa PCEA Membũri tũkwenda kuoya kameke ga kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire tũkĩharĩria ngoro citũ kũigua ihũrĩrwo rwĩga rwa mũthenya wa ũmũthĩ na twĩtĩkĩtie atĩ Ngai no arĩaria hamwe na maroho maitũ na tume tũrĩ arathime tũiguĩte mũgambo wake. Nĩngwenda kũũria hihi kana kwĩ mũndũ ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ndũthomaga na ithuĩ na nĩ mũthenya waku wa mbere no twende gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa PCEA Membũri na nĩtũkũigua tũtuĩkĩte gũkorwo tũrĩ hamwe nawe. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja na sisi, tafadhali simama. Asante, tuko na mgeni mmoja pale, tuko na mgeni mwingine pale. Tuwapigie makofi mazuri. Let's appreciate them well. Makofi mazuri kwa wageni wetu. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ntondo akinya wago tuwa itogo kwa gũthoma hamwe na ithuĩ. Ngai wa moyo arwo mũrathima na akĩrĩrie kũmwenda. Ũgĩkorwo mũkĩte kwetha kũrĩa mũrĩthomaga no twende kũmwacua atĩ PCEA Membũri nĩ kũndũ kwega kũrĩa ithuothe tũkaga kũmathia muoyo mũtarĩ mũnene kana mũnini ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ tũkenagĩra gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũgĩkorwo ũkĩte gũka gũthoma coke kũrĩa ũthomaga tũkwenda kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani mwacoka kũrĩa mũthomaga mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani kuma PCEA Membũri na no tũkũmũria thutha wa gĩthomo mũnjane hamwe na ithuĩ festĩrĩ tunyuanĩre gĩkombe gĩa cai ona tũmenyane makĩria. Rĩu garũrũkĩra jirani yaku mũthenya wa ũmũthĩ, garũrũkĩra jirani yaku. Ni wega gũkoragwo wĩna jirani. Geukia jirani yako siku ya leo. Nataka unisaidie kumkaribisha katika ibada yetu ya leo. Ndeithia kumwelcome mwĩre karibu katika ibada yetu ya leo ya Kikuyu. No mwĩre
ikara ngoro yaku yetereire kwarĩrio mwĩre wega mwĩre mũthĩ ikara wetereire ngoro yaku yarĩrio nĩ wega na tondũ rĩmwe tũkaga kanitha andũ magaikarania ndũramenya nũ ũcio na rĩmwe ti wega nĩ wega rĩrĩa woka kanitha ũkageragia kamenya mũndũ ũmwe kana andũ erĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire koguo ndagĩka no ngwenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe mũndũ ũcio mũriganĩtie nake rĩ ũmenye nĩ wa district ĩrĩkũ na ũmenye nĩ kaũndũ karĩkũ ekaga karĩa gatũmaga aigĩrĩre mũtu gwake mũciĩ no ũkorwo ũriganĩtie na mũndũ hau ũguo na kĩrĩa endagia nĩkĩo ũrabatarania kana kĩrĩa wĩ nakĩo rĩu ndakũhe ndagĩka ĩmwe wĩke marketing kĩrĩa wendagia kana wĩra ũrĩa ũrutaga ndagĩka o ĩmwe okorwo nĩ ritaĩte ũkĩmenya nĩ ritaya ũrakĩrĩa nĩ wega ndũkũmenyana makĩria ona kũrĩa ũtindaga tondũ tũgĩkaga gũkũ tũgacemania mũthenya wa kiumia okorwo nĩ mbica ũhũraga mwĩre nĩ mbica hũraga okorwo nĩ kĩbanda mwĩre nĩ kĩbanda nyendagia ĩni ũhota kwĩyonera customer o hau thank you god bless you nĩ wega ndũkũmenyana tondũ ndirakĩona ta kũrĩ mũndũ wĩ haha tũriganĩtie nake na niĩ ndutaga wĩra wa thitima koguo ũgĩkona thĩna wa thitima ũnyone thitima ciaku nĩ ciahona nĩ wega ndũkũmenyanaga makĩria ma ũrĩa twĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo gitũ kĩratongorio nĩ district ya Gĩtothua North na nĩ matwarĩte wega reke tũmahũrĩre makobi thank you they appreciate them well again mũthenya wa kiumia gĩakorwo kĩrĩ gĩthomo gĩa Parish o tũrĩa mũĩ nĩtũra celebrate mĩaka 10 kuma rĩrĩa Parish itũ ya Kamiti Parish yambĩrĩirie koguo tũrakorwo na ũhoro wa celebration mũthenya wa kiumia koguo Sunday gĩgakorwo kĩrĩ gĩthomo gĩa Parish ũndũ ũcio ũngĩ wa kũmenyithia nĩ ũhoro wa irua rĩa imwana na registration no yathi na mbere o the boy shout nĩ tondũ wa meharĩrĩria ma kũgimaria imwana rĩrĩa ĩkambĩrĩria mweri 13 March kana mweri wa gatatũ nginya mweri 26 nĩo magakorwo makiumĩra na marĩhi nĩ 12,000 harĩ 12,000 2,500 nĩ cia kwĩyandĩkithia icio ingĩ nĩ iria makarutirwo wĩra nacio na marĩe na makĩrĩkia process ĩyo nĩ makaheo certificate koguo ũngĩkorwo na kĩmwana kĩraka 8 no wega waranĩrie na mũhunjia witũ nĩwe evangelist Gĩciri nĩgetha ũgũkĩrwo programu-inĩ ĩyo also from the Christian education o tũramũĩ nĩ tũreharĩria gũkorwo kana kwĩna meharĩria maigeranio na tũkwenda gũkorwo tũkĩririkana kana tũgĩtũmĩra ciana citũ kaka success card koguo tũkwenda kũmũria korwo wĩna mwana ũreka kĩgeranio kĩa 8 kana kĩa form 4 nĩ wega ũneane rĩtwa rĩaku kũrĩ district secretary na nĩgetha tũkahota gũtũmĩra mwana ũcio kandi nĩgetha akaigua atĩ na kanitha wa PCEA memory nĩ ũramũrũmbũiya also kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo matirĩ na kandi cia gĩathĩ na nĩ ũrĩaga gĩathĩ kandi yaku nĩ yorire no gĩathĩ wamũkagĩra mweri ũmwe ũkamũkĩra rĩngĩ na rĩngĩ na ndũkoragwo na kandi rĩu ihinda rĩa kũrĩa gĩathĩ twarĩ na kandi nĩ iki nĩ ithiru koguo nĩ tũkwenda kũmũhoya ũbawandithie tũrĩa kũrĩ district secretary ũmwĩre ndũrĩaga gĩathĩ nĩgetha tũhote kũfacilitate ũhoro ũcio together with our evangelist nĩgetha rĩrĩa tũkũrĩa gĩathĩ twakoragwo tũrĩ na that card andũ makanaagakorwo ĩrĩ well labeled na also on that no ũkorwo mũkagĩra message cia PCEA memory na rĩhĩ twendaga gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ andũ aitũ othe na ndũrĩ mũtandao-inĩ ũcio onawe ũtũme namba yaku kũrĩ district secretary wa district yaku na thengiũ nĩ tondũ arĩa mekĩte ũguo tũrĩcivĩte kwaita namba na no tũkũhoya mũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ macio tondũ nĩ magokorwo magĩtũteithĩrĩria thĩinĩ wa gũkinyanĩria ũhoro ũrĩa twĩkorwo twĩ naguo ta kanitha mahoya maitũ ma this week kana fellowship program ihana ta ũũ Kiambu Road mũgathoma wa cũcũ wa Bubĩ na nĩ kerĩ Gĩtothua mũgathoma Gĩtothua North mũgathoma kwa Mr. and Mrs. Muhindi that is Tuesday Bethlehem mũgũthoma ũmũthĩ na mũgũthoma kwa Elder Daniel na nĩ thaa 10:30 kwa Elder Daniel nĩ Hill Park Court Bashwood Avenue house number 8 na mũkorio na gĩtĩo atĩ mũgũcemania harĩa stage ya Busheri nĩgetha mwandamana inyuothe mwerekeire kwa Elder Daniel mũciĩ gwake thaa 10:30
Githunguri East tuguthoma kwa Waiva na ni hau next to Jopa kana hakuhi na kwa Mr. and Mrs. Gakinya kwa Waiva thaa 10:30. Twina marua kuma Ruiru Presbytery na marua maya nĩ magũtũririkania atĩ nĩ tũkorwo twĩna nduku 100 cia kwĩhinga. Marauga nĩ 100 of prayer for women, nĩ nduku 100 cia mahoya ma atumia, na mahoya maya nĩ magũtũririkania kuma rĩrĩa ministry ya atumia yambĩrĩirie na magũkorwo makĩrani nduku 100 na makambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩrĩo 12 magakorwo makĩambĩrĩria kuma February 22 up to May 2022. Koguo tũgũthiĩ nduku 100 tũrĩ na ũhoro ũcio wa mahoya, na marauga nĩ mahoya ma atumia, no ti kuga no ma atumia theri, nĩ mahoya ma andũ aitũ othe, na marĩkoragwo marĩ kuma thinacara, tondũ kwĩna ũhoro wa kwĩhinga kuma thinacara ya kĩroko nginya thinacara ya hwaĩ-inĩ. Maũndũ marĩa tũrahimizwo kana tũraringĩrĩrio gũkorwo tũkĩhoera nĩ ũhoro wa kũhoera mĩciĩ na kũhoera learning institution, nĩcio mathukuru maitũ na makollege, coke tũhoere bũrũri, na nĩ tondũ wa kũhoera nginya ithurano, coke tũhoere kanitha witũ wothe kuma kũrĩ General Assembly, tũhoere atungatĩri, tũhoere elders, deacons and even the church members and the church leaders. Coke tũhoe ũhoro wa ũhonio kũrĩ mũrimũ wa COVID-19, coke tũhoe ũhoro wa provision, coke tũhoere ũhoro wa guild work in parishes, tũhoere wĩra wa guild thĩinĩ wa parishes citũ. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Reverend Samuel Gitonga, nĩwe ũkoragwo arĩ Presbytery Clerk wa Ruiru Presbytery, na thimu ĩrĩa ĩratongoria mahoya maya yumĩte kuma ibuku rĩa 1 Thessalonians 5:17. Twĩna mahoya twĩna kĩmenyithia kĩngĩ kuma kũrĩ Kamiti Parish, na nĩ kũtũmenyithia ũhoro wa program ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo, o toguo ngũmũrĩte hau mbere twĩna ũhoro wa gũcelebrate mĩaka 10 kuma rĩrĩa parish ya Kamiti yambĩrĩirie, na marũa maya mahana ta ũũ. Marauga, as we are aware, we are having our 10th anniversary celebration from 25th to 27th February. The committee in charge of the said celebration, in conjunction with Parish Evangelism Committee, have organized a number of activities to mark our celebration starting from Monday 21st February 2022. Kana marũa maya nĩ magũtũririkania programu ĩyo tũkĩrĩ nayo nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma mũthenya wa kiumia. Tũrero climax ya celebration ya anniversary ĩgakorwo kuo coming Sunday ni 27 February PCEA Members Church, na nĩ mabangĩte maũndũ maiganona marĩa magakorwo magĩtũma celebration ici citũ ikorwo ci colorful kana cikorwo cikĩagĩrĩra, na mamwe ma maũndũ marĩa mabangĩte nĩ ũhoro wa gũgathiĩ kũgĩra kĩmũrĩ kũrĩa kanitha witũ wa PCEA Ruiru Town Church, kũrĩa arĩ nĩkuo kĩhumo gitũ gĩa kanitha wa PCEA Members. Coke tũke na band tũgokĩra harĩa full gospel, tũka tũikũrũkĩtie ũguo, coke tũke kanitha na tũke tũgĩe na ũhoro wa gĩthomo, tũkaerwo tũthiĩ na mbere kũhoera mũthenya ũcio nĩgetha ũgakorwo ũrĩ na wagĩrĩru. Ũmũthĩ nĩrĩo makũrũncaga revival ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ kuo, tũkorwo twĩna revival the whole of this week, nayo climax ni mũthenya wa kiumia. Revival ĩkũrũncagwo ũmũthĩ nĩ mũchungaji together with the evangelism team, na makumithia kũmĩrũncĩra kũrĩa kanitha witũ wa PCEA Regis. Program ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũtongoria mũthenya wa rũciũ nĩyo tũgakorwo na mahoya ma kwĩhinga, ma prayer and fasting, na nĩ all the congregation, all our 5 congregation kana mĩciĩ itũ 5 tũgakorwo na ũhoro wa kwĩhinga, na nĩ kuma rũciũ thinacara nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naguo mũthenya wa mweri 22 nĩ kerĩ nĩguo revival ĩgakorwo kuo kũrĩa mũciĩ wa Mũgumo PCEA. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩonekana during this week kana thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, ũthiĩ kũrĩa kanitha wa Mũgumo, nĩkuo revival ya the whole parish ĩgakorwo mũthenya wa mweri 23. Revival kana that revival ĩgakorwo kanitha wa PCEA Kamiti Corner. Naguo mũthenya wa mweri 24 February revival ĩgakorwo Victory. Naguo mũthenya wa mweri 25 February kuma thaa 10:30 revival ĩgakorwo gũkũ. Koguo ĩkorwo hino ũkorwo gũkũ mweri 25 kana you are within
kainde rino witikira goka thiini wa revival yo na gumenya wa mweri 26 nĩrĩo gũgakorwo kũrĩ Juma all the parish igacamania gũkũ PCEA membri na nĩ kuma thaa 10 na nĩrĩo magakorwo marĩ na revival naguo gatũrũka ũhoro kana mũico wa ũhoro nĩ mweri 27 nĩrĩo tũgakorwo tũgĩcamania gũkũ ithuothe tukorwo tukiri na horo wa celebration ya miaka 10 kuma rĩrĩa Kamiti Parish yambĩrĩirie na tukerwo atĩ ũgĩkorwo hihi no ukorwo nĩ wekire ũhiki na hihi bete yaku ĩkĩũra ukigura bete ĩngĩ kana hihi bete ya wĩna ũndũ kũiganaga na ndũrũmĩkĩraga mũchungaji nĩ ara request nĩ mũthenya nĩ gwakorwo na ũhoro wa kũdedicate kana kwamũra ichũhi ũgĩkorwo wĩna gĩchũhi na nĩ arĩa mekĩte ũhiki nĩ kĩanyihire kana gĩkĩũra kĩgũra kĩngĩ nĩ kwenda kũgĩa na ũhoro wa kwamũrithia ichũhi icio na no mũkũrio arĩa makorwo na those issues cia ichũhi makacirehe mũthenya wa Juma mweri 26 nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega na Ngai wa moya mũrathime tũgĩthiĩ na mbere kũririka kũhoera mũthenya ũyũ nĩgetha wakorwo ũrĩ mwagĩrĩru maya cio marũa mandĩkĩtwo nĩ mũchungaji Reverend Harrison Wachira na niwe mũtungatĩri witũ wa Kamiti Parish Tumaini District nĩ mũrorio mũtigwo after Kikuyu service na mũgocoka mũkorio andũ arĩa hihi mahorirwo mbica hĩndĩ ya tea graduation the photoman Mr mũndũ wa mbica Mr Steve nĩokire na nĩ agũkorwo akĩmona haha thutha ũgĩkorwo hihi nĩ wahorirwo mbica hĩndĩ ya graduation kaindĩrĩ nĩ wega monane nake nĩgetha ũkĩoe mbica yaku ũgĩthiĩ ũkĩmĩige mũciĩ nĩ ũndũ wa kĩririkano twĩna kandi ya gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya Margaret Kimaru nĩ maitũ witũ kuma kũrĩa district ya Kiambu Road nĩenda gũcokeria kanitha ngatho nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũronanirie na wĩheani wanyu na gũthiĩ kũmacerera hĩndĩ ĩrĩa marakoretwo marucĩte sani yake na akauga Ngai wa moya mũrathima na atũrie wendo ũcio thĩinĩ wanyu na nĩacokete akarehe kandi ya gũcokia ngatho na nĩyo ĩno nĩ mwamũkĩra ngatho icio kuma kũrĩ family ya Margaret Kimaru. Asanteni sana, hatuna mengine. Mũgĩe na kiumia kĩega na kiumia kĩanyu kiumie. God bless you. Amen. Tuhorere to appreciate our registrar. Muhorere irore he mwega please. Yes, ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega kwasa rĩrĩa rĩngenagia mũno rĩa kũrehera ũrĩa wakũmbire kĩheo kĩrĩa ũtuĩte na ngoro yaku. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩega nĩ ngũria wa chairman Elder Muigai ahoere atũtware mbere ya Ngai nĩ gwetha akĩhoyagĩra iheo ici citũ nĩ gwetha Ngai aciĩtĩkĩre. Mwathani agocwo. Karibu Elder. Bwana asifiwe. Nguonaga mũtongoria ikaire thĩ ngeciria ndũgame ndarũgama nake arũgama ndagĩikara thĩ. Bwana asifiwe. Nĩtũkũrehera Mwathani iheo iria tũkire nacio na tũgĩka ũguo maandĩko gatũgeka na ngoro ikenete nĩgetha tũgatuĩka andũ mekũgaya kĩrathimo. Na rekei tũciohore nĩgetha nacio ciohorithie maũndũ maingĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ tũtuĩke andũ mekũrathimwo mawĩra-inĩ mĩgũnda-inĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ ona rĩu ningĩ nginya na ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩaria ũguo no njũrie arĩa mena tithe na kĩrĩa marehire Mwathani moke haha mbere tũrũgame na igũrũ. Ngai tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũtuĩke agwĩtĩkia hamwe. Eko nĩ harĩ mũndũ ena tithe na thanksgiving no tũke haha tũrehere Mwathani. Ngwĩciria mũndũ ena bahasha nĩ tayari. Rekei tũhoe twĩtĩkie hamwe. Ngai witũ Mwathani witũ
nituguka mbere yaku turi na gikeno na ngoro cinyihitie mbere yaku Mwathani ni tondu ni turathimaga na irathimo nyingi Mwathani tutingihota gucitara Ngai witu ni tondu ni ikirite muno makiria Mwathani na riu ninge Ngai tutingihota kurehe kindu tuge ati ni kiiganaine na wega waku Mwathani uria twikite no indi Mwathani ni uturite tuka nyumba-ini yaku tutigoke moko matheri na riu ninge Ngai ni uturite hari irio tuheaga Mwathani tutuike twakuruta nginya gicunji gia 10 ona Thanksgiving tukarehe nyumba-ini yaku ni tondu wa wira waku Mwathani ni tukuria Ngai witu witikira indo ici twarehe mbere yaku Mwathani utuike wa guciamukira cituike ta igongona rina mutarariko mwega na nigetha mutarariko ucio Ngai utuike wa iria irathimo micii-ini itu irathimo migunda-ini itu irathimo nginya kuri ciana citu Ngai ona irathimo Mwathani nginya thiini wa miri itu na undu wa utwiho higima wa mwiri tukuhoera Mwathani ariothe maruta Mwathani utuike wa kumarathima na ni twamahoera na oke mtuike wa kumahe nigetha hindi iyo ingi magakurehera Mwathani turathime Mwathani tukurugama na witikio ucio ona tugikurutira Ngai cirathime Mwathani rathima muhothira turehire rathima gicunji gia 10 na Thanksgiving ciothe Ngai twaciambararia kuri Mwathani twike wega twakuhoya ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani tu ni twahoya amen. Rekei turutire Mwathani deacons no ndimurie muke muteithĩrĩrie haha no turutire ũcio ũndũ ici Gĩtothua North deacon wa Gĩtothua North Bethlehem no arugame mwena ũrĩa harĩa ũguo Bethlehem na marugame haha gatagati etweke inarua chap tuhonokie wakati thoga na hau thoga mwena uria nayo ni Spring Valley ndeciria tari Spring Valley niguo na Jerusalem nayo no ni Githunguri West ndiko ni wa Githunguri acio ngini manje guka aria mararuta moke marute na Juda nao ni moke haha mwena uyu wega flyover ni magiuke Juda anga ni matithirie reke twambe tumaheka break tutikae congested muno haha so ndina kĩondo kĩa Juda Agarili ni moya kiao tena Githunguri East aria marikia no mathie haria thutha Githunguri East twina Tumaini na ni turi na Macedonia na Canaan Tumaini Macedonia Canaan Tumaini Canaan ni meko Canaan ni moere mwena uyu na Kiambu Road na moere mwena uyu na Gĩtothua South Kiambu Road Ngai amũrathime
Niguria nituri na rekei turekererie chapter no. Very good. God bless you. Rugama ina iguru. God bless you. Tuikare ithe. Nituri na andu matari na ithue riria twahoyagira andu aria mararugama ite tofauti ona no wega tugi mahoere o turia twahoirie andu acio angi ko no ndimorie moke haha aria twina umuthi nigetha tuhoe hamwe. Okay. Twina umwe. Twina Waithira nyararugama MCA Gitothua. Rekei rugama ina iguru nigetha tukihoe hamwe. Ngai witu nitugucokia ngatho ringi nitukuga ni wega tondu wa Waithira ona ni uka nyumba-ini yaku ona kuga ati ni arabatara tumuhoere. Ngai nitugukuhoya umutongorie o toguo ngoro yake erirĩirie gutuika mutongoria wa andu. Mwathani o turia twahoirie acio angi twamuiga hariwe nigetha ukorwe hamwe nake umuteithie Mwathani. Na riu Ngai Mwathani nitugukuria ungiona ni kwagiriire Mwathani no ukimutue mutongoria wa giti kiu ararugama. Twamuiga hariwe na twamuhoera irathimo ciaku ritwa ni Yesu Kristo Mwathani twahoya. Amen. God bless you. Let us appreciate our chairman. Riu ni ihinda riega tuhorere oguo wega tukire na ciana imenyererwo itikanegene tuthomerwo kiigo kia Ngai niguetha tuthie na mbere. Muthomi wa kiigo kia mbere gikuma Exodus kana Thama 34 kamuhari ga 10 nginya 17 ne etagwo Paul Kamau. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani akumio ringi. Amaritwa njitagwo Paul Kamau na niĩ ngũmũthomera buku ĩyo ya kĩambĩrĩria. Na nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ona nĩ tondũ wa kũngũra akanjĩrĩra na akahe kĩheo kĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani akumio. Rekei tũthome. Nĩ ibuku rĩa Thama kwanjia mũhari wa 10 nginya mũhari wa 17. Na nĩ tũgũthoma. Nake Jehova akiuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngũrĩkanĩra nawe niĩ rĩ nĩ ndĩringaga ciama andũ aya aku othe magĩcionagĩra o ciama iria itarĩ ciaringwo tacio gũkũ thĩ guothe ona kana rũrĩrĩ-inĩ ona rũrĩkũ. Na rĩrĩ andũ aya angĩ othe mamũrigicĩirie nĩ marĩonaga wara wa Jehova. Nĩ ũkorwo ũndũ ũcio ngeka nĩ ũndũ waku nĩ ũgũtuĩka wa kĩmakanio kĩnene. 11 maũndũ marĩa mothe ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ mamenyagĩrĩre. Atĩrĩrĩ nĩ kũingata ngaingata Aamori na Akaanani na Ahiti na Perizi na Ahivi na Ajebusi makweherere
wĩmenyagĩrĩre ndũkanagĩe karĩko na kanini na andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio ũgũthiĩ, nĩgetha ũndũ ũcio ndũkanatuĩke tarĩ kĩhenereria gĩ thĩinĩ waku gĩa gũgũthũkia. No rĩrĩ, igongona ciao nĩ mũgaciunanga, onacio itugĩ ciao cia kũhoywo mũgacibacania na thĩ, na maacera mao mũmatemenge magwe. 14. Nĩgũkorwo ndũrĩ hingo ũkainamĩrĩra ũhoe ngai ingĩ, nĩ ũndũ Jehova ũrĩa wĩtagwo mũigua ũiru nĩwe Ngai wĩ ũiru, na nĩgetha ndũkanarĩkanĩre na andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio, na andũ anyu merirĩrie kũrũmĩrĩra ngai ciao, macirutĩre magongona, na hihi mũndũ ũmwe wao agwĩte, nawe ũkarĩa indo imwe cia magongona make. 13. Na hihi ũcoke ũgũrĩre ariũ aku airĩtu ao, nao airĩtu acio ao rĩrĩa mekwĩrirĩria kũrũmĩrĩra ngai icio ciao, matũme ariũ aku onao merirĩrie oro ũguo kũrũmĩrĩra ngai icio ciao. 17. Ndũkanetwekerie indo ũcitue ngai cia kũhoywo. Kenjokere rĩngĩ hau. Ndũkanetwekerie indo ũcitue ngai cia kũhoywo, na Ngai arathime ciugo ciake. Arĩ ithoma rĩa kerĩ rĩkuma ibuku itheru rĩa Jakubu kana James wa mbere mũhari wa 21 nginya 25, na ũrĩa ũratũthomera etagwo Mr. Paul Ng'ang'a. Karibu. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona Jakubu 1 kuma mũhari wa 21 nginya 25. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, teaniai maũndũ mothe marĩa mathũku na waganu ũrĩa ũtheaga, na mwĩtĩkĩre mwĩna ũhoreri ũhoro ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wanyu, o ũrĩa ũngĩhota kũhonokia mĩoyo yanyu. 22. Ĩndĩ tuĩkai andũ a gwĩkaga ũhoro ũrĩa mũiguĩte, na mũtigatuĩke o kũiguaga mũtekũwĩka, mũkĩhenagia inyuĩ ene. Amu rĩ, mũndũ o wothe angĩtuĩka mũigua ũhoro na ti mũwĩki rĩ, ahanaine na mũndũ ũkwĩrora ũthiũ ũrĩa aciarirwo naguo na gĩcicio. 24. Nĩgũkorwo ekwĩrora agathiĩ akariganĩrwo o rĩmwe nĩ ũrĩa egũtariĩ. 25. No mũndũ ũrĩa ũcũthagĩrĩria watho ũrĩa mwagĩrĩru kũna, o ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo rĩ, no agatũũra aũcũthagĩrĩria rĩ, ningĩ agakorwo ti mũndũ wa kũigua akariganĩrwo, no nĩ mũndũ ũrĩa ũwĩkaga, mũndũ ũcio nĩ akarathimĩrwo maũndũ marĩa ekaga. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Tuma appreciate mathoma wega. Rĩu ihinda rĩrĩ ngwenda mũndũ aige thimũ kũraihu, tũnyihie movement, tũigue Ngai ũrĩa arenda kuga,
nĩ gwetha atũrathime. Rĩu tũgwĩta mũhunjia na rwĩmbo iria njerũ 449 na rĩrĩa ikũrũ 351. Stanza 2 nĩ gwetha twĩte mũhunjia. Rũgame kanitha. Muthamaki mwega Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mĩaraho ĩno atĩ ndũgatũhĩtũke Mwathani. Tũkire tũkenda kũrathimwo nĩwe, tũkenda kũiguana kuma kũrĩ we Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarĩria. Mũgambo waku nĩ mũceke, mũgambo waku nĩ mũnene Jehova, twarĩria ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Na niĩ ngũtigwo nũngia andũ aya maikara thĩ, ĩtĩkĩra ona nĩ kũhũthĩra o ta kĩndũ gĩaku. Theria na ũnyamũre, na ũndue kĩndũ kĩngĩhũthĩrwo nĩwe Mwathani. Ona nĩ ũnjarĩrie nĩ bataire kũigua mũgambo waku. Na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ndĩonetĩkia. Amen. Karaithe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa nĩ Ngaruya James. Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũico wa matu-inĩ. Nĩ ahonokirie rĩrĩa ndeciragia ndarĩ mwega, tondũ ndareretwo kanitha-inĩ nĩ aciari a Kristiano, no ndarĩ mũndũ warĩ kanitha-inĩ no worĩte. Jesũ nĩ aheanire ngerekano ya mũtumia wateire mbeca nyũmba thĩinĩ. Hana mbeca ĩyo yorĩte, ndahanaga mbeca ĩyo yorĩte ndĩ nyũmba ya Ngai. No Ngai tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha, kĩnyonia wĩhia wakwa na akĩnjĩta Mwathani arogocwo. Gwitũ nĩ Gĩthũngũri, thomaga kanitha wa Ayub Kenyua, Gĩthũngũri Reverend Ayub Kenyua Memorial Church, Gĩthũngũri Parish, Gĩthũngũri Presbytery, na mabanka by profession. Ũrĩa mũkũranagia kĩrĩa mũndũ endagia nĩ nani nyendagia mbia, kũrĩa gũkũ Family Bank Rũirũ. Na makĩria mothe wĩra tũrutaga twĩtĩkĩtie Ngai na tũmwendete. Rũciinĩ nĩ ngwaragia ũhoro wa ithuĩ kuma Monday nginya Sunday ũkorwo tukionania Ukristo nginya Saturday kuonania Ukristiano witũ kũrĩa tũkoragwo. Ngoiga twĩragwo Christians are 70%. No wathiĩ maobici-inĩ, wathiĩ biacara-inĩ, wathiĩ thoko-inĩ, tukaga mũcamo mwega, tukaga Ngai. Kĩaro tũteithia tũtuĩke cumbĩ wĩna mũcamo. Kĩaro tũteithia tũtuĩke tawa. Twarĩre acio meũrĩte, acio me nduma-inĩ, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo. Bwana asifiwe. Mũtungatĩri wa cira nĩ mũrata wakwa, na ngacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ, nĩgetha njuke tũgayane kiugo kĩa Ngai. Ngacokeria session na ũici othe. I'm grateful for the opportunity, nĩgetha tuigue kiugo kĩa Ngai.
Kiugo gyaku Ngai getoragana hina ekyo getongoraga varia metekete. Twathomera wega ciugo kuma Exodus Thama 34 kuma 10 nginya 27 na ibuku ria kere kuma Jakubu emwe kana James emwe from 21 to 25. Andonire muna theme jega mono uhoro wa restoration, and indeed it's a good theme. Yodo maundu maria tuhetukeire maundu marito no Ngai ni aratwira ni ku restore. Bwana asifiwe. Na Ngai ni arestoraga nginya time tugaga time wasted cannot be recovered. No Ngai ni mwega nae hinya. Ntodo araiga atirere in Joel chapter 2 verse 25. The years that the locusts have wasted I will restore. Bwana asifiwe. That is our God. Ni auta ku restore nginya mahida. Ni todo niwe wa mobile na ni Ngai mwene hinya wothe. Bwana asifiwe. No mo the dead akwari ohoro arere. Nigetha Ngai atu restore rere. Nera nidraigure akejera twari ohoro wa Kuigua na Gwathikira Ngai. Kuigua na gwathika. Twathomera wega ati mundu uria uiguaga na ndakarumia maundu macio kana akaga kumeka, ucio ni kwihenia ehenagia we mwene. No mundu uria uiguaga kiugo kia Ngai na akaurumia, ucio ni akarathimirwo mawira make mothe. Bwana asifiwe. Uhoro wa kuigua na rucine ne gwaragia ati kiugo kia Ngai ne kihunjitio kundu kwingi. Kiugo kia Ngai ne tuiguaga o Sunday. Kiugo kia Ngai kuma rucine ugihingurira kama mekaria wenda kana kama mekana inoro kana rauka. No kiugo kia Ngai no kuigua ne tuiguaga no gwakinya wa kurubia kana gwika rimbo ne tukaona changamoto na Ngai ni aratwira twikae ne kaba gutwike mundu wa gwika ukira wa kuigua. Bwana asifiwe. Be ye hearers, not just hearers but doers of the word of God. Nigetha Ngai atu restore, nigetha Ngai atu rathime, nigetha Ngai atwarane na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2022 na kwenda tutuike andu a kuigua. No twacoka kuigua tukarumia maundu mau na tuko mahingia. Thama 34 Thama yothe ni uhoro wa ciana cia Israeli, ciana uria mari ukombo-ini, nake Ngai akeigua kiriro kiao na kira Musa etithero ni kuigua na ni njonete kiriro gia ciana cia Israeli na ni nguthii kumahonokia Mwathani arogoco. Nake Musa ni twirugano ruu agigithie Ngai akionania aika maundu manene makugegania agitema njira haria hatari na njira nigetha ciana cia Israeli ikire, nigetha matware bururi mwega wina njui, bururi mwega wina iria, bururi mwega wina uke. Na haha twathomerwo 34 kuma hau verse 10 araiga atiri ati ni kirikaniro ekurikanira nao ati ni egwika undu ungi munene undu utari wa igwika andu othe mamake mona unene wa Ngai. Bwana asifiwe. Ati nake Jehova akiuga atiriri ni kurikanira ngurikanira nawe niiri ndiriringaga ciama andu aya aku magicionagira o ciama iria itari ciaringwo tacio guku thi guothe. Bwana asifiwe. Na ndirageragia onajikarete haha ni ngwiyuragia atiriri agiko Ngai atemire njira na kiugo kia Ngai akroiga atiriri ati atemire njira haria hatari na njira, haria hateciritio no hage njira. Ciana cia Israeli ikigera thi nyumu na haha araiga atiriri nguringa ciama itari ciono. Mwathani arogoco. Gakiuria ciama ici ri
ene ciama cikihana atia nĩ tondũ kĩama gĩa kũringĩra maĩ-inĩ gũkagĩa thĩ nyũmũ kĩu nĩ kĩama kĩnene kĩama gĩa kuurĩrio mĩgate ta mbura icio nĩ ciama no nĩ akeneroiga atĩrĩrĩ ngũringa ciama itarĩ ciono that is our God no akoiga atĩrĩrĩ condition atĩ nĩgetha aringe ciama ici rĩ itarĩ cionuo rĩ athĩkĩrai Jehova athĩkĩrai Jehova ũguo nĩguo aroiga atĩ maũndũ marĩa mothe ngũgwatha ũmũthĩ mamenyagĩre na niĩ nĩ ngaingata thũ cianyu Bwana asifiwe. And that is the message of the Lord today. Atĩ nĩgetha arestore nĩgetha atũrathime maũndũ marĩa mothe tũiguĩte na tũĩ makenagia Ngai tũmwathĩkagĩre nake nĩagũtũringĩra ciama. Jina la Yesu litukuzwe. That is the God that we serve. Ciĩranĩro ciothe cia Ngai nĩ cirĩ condition. Koguo ũngĩoya kiugo ta gĩkĩ uge God will restore, then wĩigage ũguo nĩgũkorwo ũrĩte hanini. Yes, nĩ kiugo kĩa Ngai no hena condition iria asetete and it's very simple kũigua na gwathĩka. Ona ingĩikara thĩ rĩu niĩ nĩ gĩthomo gĩakwa hau Ngai arenda andũ mekũigua na megwathĩka. Condition iranĩro cio ona matu-inĩ tũgathiĩ ti othe magathiĩ. Yes, nĩ atwĩrĩire na nĩ auga ndendete mũndũ ona ũmwe akora no tũgathiĩ arĩa mathambĩtio na thakame ya gatũrũme arĩa marĩtwa mao mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo Mwathani akumia. Those are the promises of God. Rĩu rĩ nĩgetha Ngai atwarane na ithuĩ rĩ nĩ aratwarĩria ũhoro wa gwathĩkĩra maathani make na nĩ maathani hau twathomerwo he conditions kana he maathani Ngai aheanĩte na nĩ tũmoĩ na no mandĩkĩtwo in Exodus 22 the 10 commandments. No rĩrĩ he maathani kana Ngai rĩmwe nĩ atwaragĩria agatũhe specific instructions. Ĩka ũndũ mũna thiĩ hana ohera ng'ania so and so mũndũ specific, not just the general will of God. Ti maathani mau ikũmi ndũkanaie. Yes, onamo nĩ maathani twagĩrĩirwo nĩ kũhingia na ndũkanatharanie no Ngai rĩmwe nĩ atũheaga specific. Torĩa erire Ibrahimu atĩ ume kwanyu, that is one thing, ũthiĩ bũrũri ngakuonia. Ningĩ akĩmwĩra athiĩ arute mwana wa mũriũ wake endete mũno wetagwo Isaka amũrutĩre igongona. Specific instruction. Musa nake haha nĩgetha athiĩ atũmwo bũrũri wa Isiraeli nĩ erĩtwo nĩ Ngai ruta iratũ. Ndenda kwaria ũhoro wa specific. Ngai arakwĩra ruta kĩratũ tondũ handũ haha nĩ hatheru. Thiĩ handũ hana. Ngai nĩ arĩria Elisha akĩmwĩra uma haha ũthiĩ itũũra-inĩ ũkore mũtumia wa ndigwa. Ndenda kwaria that Ngai nĩ atwathaga no ũndũ specific no atwaragĩria kũringana na buku yake theru. Kwa maũndũ mau mothe rĩ Ngai nĩ aratwarĩria agatwĩra atĩrĩrĩ tũtuĩke andũ a gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ngai ndakenagio nĩ magongona. Akĩra Samuel akĩra Saũlũ atĩ Ngai ndakenagio nĩ magongona ta ũrĩa akenagio nĩ wathĩki. Mwathani arogocwo. Wathĩki ndĩũkenagia Ngai mũno. Ũhoro wa gwathĩka rĩ ũhoro wa gwathĩka he maũndũ ngwenda kwaria ũhoro wa mo na ihenya maũndũ matiganĩte mare kana importance twagĩrĩirwo nĩ gwathĩka nĩkĩ. Ũndũ ũmwe wa gwathĩka ũtũrehagĩra nĩ ũhoro wa irathimo. Abraham athĩka gũthiĩ kũrutĩra Ngai igongona rĩa mũrũwe Isaka. Ngai akiuga ti-itherũ nĩ nyonete we nĩ gũkũrathima o gũkũrathima. God commands a blessing. Kana Ngai nĩ atũrathimaga
ria tuonania wathiki Ngai undu ungi uhoro wa gwathika ni ati Ngai ni aigua mahoya maitu. Zaburi 66 verse 18 uga atiriri korwo ndare na mehia na mahitia thiini wakwa Ngai ndagiaiguire guthaithana kana kiriro giakwa. Ucio ni Daudi. No Daudi ni undu wa kuheraga mehia akoiga korwo ndina mehia Ngai ndangejigua. Na undu ungi uhoro wa wathiki urehaga ni uhoro wa kugashira. Uhoro wa kugashira, success and prosperity from being obedient. Joshua 1 Ngai akiuga atiriri ibuku riri rirumagie. Ngai akiariria Joshua na nie nigatuma njira ciaku igacire. Mwathani arogocio. Ndeciria ithuothe no twende njira citu igacire. Gutire formula ingi no ibuku riri kurirumagia kurumagira watho wa Ngai. Na erirwo very specific ati ndukana othengere. Do not turn from the left or to the right. Meditate on this book day and night. Na nie ndituma ugacire. Undu ungi uhoro wa gwathika kurehaga ni uhoro wa ngwataniro njega na Ngai. Daudi riria ehetie in Psalms 51 agishoka akira Ngai ati thabia nanie niguthera jokeria nyumbira ngoro ya kuhehenjeka. Create in me a clean heart and a broken spirit. Nyumbira renew a right spirit within me. Ati jokeria gikeno giakwa kia uhonokio. Restore the joy of salvation. Turari uhoro wa restoration. Restore the joy of salvation. Daudi riria ehetie ugiona akiuga restore kana jokeria gikeno kia uhonokio niguo ndare nakio ndare na thayo hindio matare na ngwataniro njega na Ngai. Na noguo na ithue Ngai tukorwo tuhana rimwe turaihagiria Ngai nyondo wa kwaga gwathika. Ngai arotuteithia nigetha tukoragwo twina ngwataniro njega hamwe na Ngai. Niguragia uhoro wa in my life undu very specific Ngai anjirite njike. Na uhoro ucio ni ndaruire naguo muno. Ngeheaga itumi ngetua nduraigua wega. Rimwe mundu netuaga ndurashikanisha uria Ngai arakwira. No ndathie kuhoya ni andirikanagia akanjira undu una ririkana haria. Na ndaikare ihinda iraihu muno. No muthenya umwe ngiigua completely ndina thayo gitikira gwathikira Ngai gicokwo ni thayo. Mwathani arogoco. Nĩ kaba tũngĩtĩkĩra Kuigua mathani ma Ngai. Ngai hau tũthomire Psalms 34 gĩanja na ho igũrũ rĩ verse 7 6 7 8 ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ mũtugi. Ngai nĩ aiguanagĩra tha. Ngai ndatũrĩhagĩria ũũru witũ ũrĩa ũhana. Ngai ndatũraga e mũrakaru no nĩ mũigua tha. Mwathani arogoco. Our Lord is abounding in love, abounding in grace. Ũgĩkorwo nĩwehereire Ngai, angĩkorwo he ũndũ ũraigua mũtarĩ na ngwatanĩro njega na Ngai, nĩarakwĩra mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ ũka kũrĩ niĩ o ũguo ũhana. Niĩ ndĩ wa mathaa maingĩ. Mwathani arogoco. Akadirikania ũhoro wa the prodigal son in Luke 15 rĩrĩa we mwene oimĩte akoima kwao agathiĩ bũrũri wa kũraya. No rĩrĩa athĩnĩkire mũno na ecokera na ona nĩ wega acoke kũrĩ ithe, ona abangĩte ũrĩa egũthiĩ kwĩra ithe nĩgetha ithe amwĩtĩkĩre to nĩ arigagwo egũcoka atĩa to nĩ ehĩtie mũno. Akiuga nĩ ngũcoka ndĩmwĩre kaba ndue ngombo. Ngenagio mũno nĩ ibuku rĩa Ngai na nĩguo Ngai ahana atĩ akorire ithe amwetereire akiuga nĩ ekĩrwo gĩcũhĩ nĩ athĩnjĩrwo. Bwana asifiwe.
Ucio niwe Ngai witũ, Ngai wa mathaa maingĩ. Coka kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai. Waigua mũgambo wa Ngai ndũkomie ngoro, nĩ tondũ nĩagwetereire. Aroiga ũka, come unto me. Ũkai inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo, na niĩ nĩngũmũhurũkia. Bwana asifiwe. Rũgamai na igũrũ. Wagĩrĩire tondũ nĩwe Ngai. Wagĩrĩire, wagĩrĩire tondũ nĩwe Ngai. Wagĩrĩire, wagĩrĩire tondũ nĩwe Ngai. Tũngĩgwĩta, tũngĩgwĩta Baba nĩũkaga. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa tondũ nĩwe Ngai. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa tondũ nĩwe Ngai. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa tondũ nĩwe Ngai. Dada tutare mbere ya Ngai. Wĩre Ngai athuthurie ngoro yaku. Ekone akuona mehia na mahĩtia na ũremi. Ũtware ũndũ ũcio mbere ya Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtuĩkaga o ũguo. Nĩ kuona onete hihi nĩtwagĩte kũigua maathani make na kũmwathĩkĩra. Bring that issue to the Lord. Tondũ Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mũtugi. Ngai nĩ mũigua tha. Ndatũraga mũrakaru. Na ciĩranĩro ciake nĩ na arĩiga twĩtĩkĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga na akarũmbia maũndũ macio, ũcio na akarathimĩrwo maũndũ make mothe. Mwathani arogocwo. I will restore if you obey. If you are willing and you are obedient, you will eat the best in the land. That's the word of God. Acoka ikiga atĩ rai andũ arĩa athingu atĩ madigĩrĩrio mao nĩ kũgacĩra makagacĩra. It is well with the righteous. Take yourself to the Lord in prayer. Gĩoragia andũ a praise and worship matunirie rwĩmbo rũmwe. Wĩtware mbere ya Ngai, ũmwĩre agũteithie kũhingagia maathani make, kũmwathĩkagĩra, gwĩkaga ũrĩa arenda, nĩgetha nake atwarane nawe mwaka wa 2022. Bwana asifiwe. Wĩtware mbere ya Ngai, o mũndũ wĩtware mbere ya Ngai. Warĩra Ngai waku. Hare Jesu monokia deneana fio kunena muturere waku hari Jesu nĩngwenda gũkũne mweke ũcio. That is the first point ya gwathĩka. Nĩ tondũ arũngie mũrango-inĩ akĩringaringa, akoria atĩ ũrĩa ũngĩigua mũgambo wake amũhingũre nake nĩ egũtonya. Wĩ hau nĩ kwenda gũka harĩ Jesu, nĩ kwenda gũcoka harĩ Jesu. Wĩ hau, I love to pray with you. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro,
watanero yaku nanga yeshoke okenagere ono tambere Kuigua mogambo wa Jesu doko miengara nagwa Maki mwega togatha ritwa riaku ni tondu no atwariria na ciugo ciaku tithero mwathani kiugo giaku ni kinene no atwariria uhoro wa gwathika tutukage andu a kuigua na gwika mwathani hihi ni ukorete mwathani turi andu a kuigua muno ni tukenaga twaigua kiugo giaku Ngai no ugakora rimwe tutikaga uria twaigua Jehova ndahera mehia mothe metheini wa this sanctuary thini wa ritwa ria Jesu Kristo More mina makwaga kuigua kiugo giaku Ngai na gwathika mwathani ndamahera riu hari niaba ya andu othe mwathani ona ngiheraga makwa mwathani tuteithie mwathani gugwathikagira Ngai nigetha nawe utwarane hamwe na ithuĩ Ngai tuhe kiumia kiega na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ndĩona nĩtĩkia amen. God bless you. Reke tũmũ-appreciate wega. Thank you so much. Ihinda rĩrĩ gũtirĩ ihinda rĩega kinya igũrũ maũndũ mamba kũrũgamio